Mũtitũ-inĩ wa Ngong Sanctuary barabara-inĩ ya Ngong gũkũ Nairobi nĩkuo maabitha a rũhonge rwa mĩtitũ gũkũ bũrũri-inĩ makũgomanĩte na itanya rĩa gũtheria mũtitũ ũyũ kũrĩa andũ makoretwo magĩte gĩko mũgarũ na watho. Mĩhang'o ĩno yorotithĩtio kũnyita mbaru ikinya rĩa ministry ya marĩa matũrigicĩirie rĩa kũnina maratathi ma mĩnyore. Be in solidarity with our ministry. Forests are an area that are left open. A lot of disposal has been happening there illegally. And what we're trying to show the public is even us as directors and the board and management of KFS, we're committed and we are happy that the government has come up with this ban. Mĩhang'o ĩno nĩ ikinya rĩa mbere harĩ gũtigĩrĩra mĩtitũ yothe nĩ yaikara ĩ mĩtheru. Rũhonge rũrũ nĩ rũrahutio na njĩra nene nĩ watho ũyũ kuona arĩa maitithagia mĩtĩ ya kũhanda makoretwo makĩhũthĩra mĩnyore no makauga nĩ marebanga kũhũthĩra njĩra ingĩ. Mbeleni kabla ya plastics kuja hapa nchini tulikuwa tunaotesha miti miche kwa masanduku ya bao na ya offcuts. Hiyo ndio tunataka turudi hapo. Ni pia kwa sababu kitamaduni kuna bags ambazo tulikuwa tunatengeneza kutoka kwa reeds, rattan, bamboo. Hiyo yote tunataka sasa hiyo cottage industry ianze kufanya baskets hizo ambazo kama kwa ile miche kubwa hizo zitakuwa nafuu kabisa kwa kutumia kuliko kutumia plastics. Niguo gutigirira wira uyu wa gutheria mutito uyu ti wa tuhu, ruhonge ruru rugite maabithaa ao ni marihuraga muriungo mahinda kwa mahinda niguo gutigirira gutire na andu marate giko guku. Handu-ini ha Inooro TV, ritwa riakwa ni Wangui wa Mwangi.